Moruru ma murimu wa COVID-19 no mathiete na mbere na guthinekania biacara na mawira ma andu, kuria andu aingi maragarurira mawira maria marutaga kuma mahingo na kwambiriria undu ungi. Biacara iria ithinekanitio muno ni thukuru cia andu kiumbe, amu ona thengia wa gukorwo iri thukuru cia guteithia ciana kimathomo, no biacara ta iria ingi. Mwena wa Kawangware mwene thukuru umwe ni umwe wa aria mahutitio na njira nene ni king'uki gia COVID-19 nginyagia gutayaniria kioneki giake gia thukuru, kuria agarurite thukuru uyu na kutua nyumba cia gukomborithia na ari eyonere kanyamu angiikia muhuko. Turari na ciana over 100 kumi baby class nginya class 6. Nyumba ici ri tucituite 1 bedroom na ni nyumba 15 so far nyumba 10 cina andu na turacirihia 15,000. Martha Mwaura ari murutani thukuru-ini uyu wa Whistling Dawn, no thutha wa thukuru uyu kugarurwo onake ni agarurire wira wake na gutuika murori wa nyumba ino ari kiateka. Ni adisaidire arute cukuru acitwe rental houses, akenjita nigetha ndugamirire nyumba icio, kuoya marithiti na kurora nyumba. Thukuru uyu riu ni micii ya andu kuria mwene araigiria ciringi 600,000 hari ukomborithia wa nyumba, na ni erumite keni ona thukuru cia hingurwo, we ni arikitie mathabu ndagacokia wira wacoka ringi. Ndirona ta igatuika cukuru ringi tondu riu acithondekete undu ni ta nyumba 1 bedroom, gutiri uria kungiuka cituike cukuru ringi. Na niguo gwikira wira uyu, indo cia thukuru riu taiti metha na blackboard cia irathi iri thoko-ini kwendio. Kuringana na murugamiriri munene wa mathukuru ma andu kiumbe Peter Ndoro, makiria ma thukuru 130 ni mahingitwo kaimana, kuria matigite arutwo 45,000 matari na thukuru na arutani kiheri matari wira. O thukuru-ini uyu tugacemania na Nasir Kirui, uria wari murutani wa science, no umuthi ari na burashi akihaka rangi ruthingo ruria andikagira murutani. Uriwe ino ni njira ya gwetha uboco wa oro muthenya o nginyagia thukuru ikahingurwo acokere wira uria endete. Hii kutulipa si kama kiwalimu kwa sababu hii ni per day na unalipwa kwa siku, maybe upate shilingi 1,000 kwa siku, na unapata kwamba kwa walimu tulikuwa tunangojea mpaka mwezi ishe ndio upate mshahara yako 15,000. Aciari mena kieha makiuria thirikari eigirire undu uyu niguo kugitira kuhingwo kwa mathukuru maya. Uyu ni umwe wa mathukuru ma andu kiumbe uria utuitwo manyumba ma guikara, ene makihota kwigitira maruru ma murimu wa COVID-19. Kieha ni ati ciana cia mathukuru ta maya thukuru cia hingurwo ikarora naku. Ngiribotera Kameme TV kuma Kawangware, kaunti ya Nairobi, njita Gitau wa Wanjikũ.